Makiria wa mieri na kuma hũngwo mahũri na ũthuthuria kwambĩkwo nĩ rũhonge rwa ũthuthuria na wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ waraũkire ũrĩ mũthenya wa mwanya kũrĩ minista wa kĩgĩna Henry Rotich, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩyo Kamau Thuge ũndũ ũmwe na maabitha angĩ arĩa mahutĩtio nĩ ngukumio ya waki wa ndemu cia Arror na Kimwarer. Ũmũthĩ mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Nurdin Haji akĩroka kũrekereria ndũmĩrĩri ya gũikio ngono kwao thutha wa ũthuthuria wa ũrĩa wa makĩria wa ciringi bilioni 20 cia waki wa ndemu ĩyo ciorire gũkorwo rĩkĩte. Upon receiving and reviewing the evidence, I am satisfied there is sufficient evidence to charge and prosecute the perpetrators. Haji akĩhithũra Rotich hamwe na angĩ 27 arĩa makuruhanĩtio ngukumio-inĩ ĩyo megũkorwo makĩhingũrĩrwo thitango 7 iria nĩ hamwe na ũnyitanĩri harĩ kungumia kĩgĩna kĩa mũingĩ, kwaga gũthingata mawatho na mĩtaratara ya ũheani wa kandarathi, kũrugũria tabarĩra itarĩkĩtie kũbangĩrwo, ũhũthĩri mũru wa wabici, kuna watho wĩgiĩ ũramati wa kĩgĩna kĩa mũingĩ, kwĩgwatĩra indo cia mũingĩ mũgarũ na watho, kũneana maratathi ma maheni, ũndũ ũmwe na gũtiganĩria wĩra ũrĩa mehokeirwo mawabici-inĩ mao. Based on expert opinion, if this project was carried out in strict adherence to the law and existing policies in place for safeguarding the public interest, it should not have cost Kenya shillings 63 billion. If that was true, then the cabinet secretary, not just Rotich, but all the previous ministers of finance, should actually be charged for all projects that have been accomplished in Kenya that are being procured in the same manner. Hamwe na arĩa matanyĩtwo kũhingũrĩrwo thitango nĩ Minister Henry Rotich, mwandĩki mũkaru Kamau Thuge, mwandĩki mũkaru ministry ya maũndũ ma Afrika ya irathĩro Susan Jemtai, mũrũgamĩrĩri mũnene wa NEMA Geoffrey Wahungu, ũndũ ũmwe na mũrũgamĩrĩri mũnene wa KVDA David Kipchumba Kimosop. Hamwe na aya nĩ arũgamĩrĩri a honge itiganĩte thĩinĩ wa honge ici, na arĩa nĩ hamwe na Kennedy Nyakundi Nyachiro, Jackson Njau Kĩnyanjui, Titus Mũrĩithi, Paolo Poseli, kambuni ya CMC Diravena bũrũri-inĩ wa Italy, kambuni ĩyo ĩno gũkũ bũrũri-inĩ gatagatĩ ka andũ angĩ 17 na arĩa mekũrara moko-inĩ ma borithi kamũira makinyĩtio igoti-inĩ mũthenya wa rũciũ. Thitango ĩno ĩgĩũka rĩrĩ Haji aithũrĩte kambuni ĩno yanaheo kandarathi ingĩ 3 cia ndemu nene gũkũ bũrũri-inĩ iria itaigana kwambĩrĩria ona thengia wayo ũkorwo ĩrĩhĩtwo, riboti makĩria ikiuga akaunti 10 cia andũ kĩũmbe arĩa marĩkĩtie gũikio ngono nĩ irĩkĩtie kũrũgamio. Tũtigũkoma kinyagia arĩa othe makuruhanire harĩ ngukumio ya Arror na Kimwarer makuithio mũtharaba wao. Nĩ mwĩhĩtwa wa mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Nurdin Haji magĩtanya gũkaroka igoti-inĩ mũthenya wa rũciũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.